Akiuma bũrũri-inĩ wa Kenya nginyagia Qatar thutha wa kuona kĩbarũa, Njeri arĩ na matanya ma kũgacĩrithia mũtũrĩre wake na wa aciari ake arĩa makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre. Ĩndĩ thutha wa kũruta wĩra kwa ihinda inini, rũgano rwa Njeri rũgĩcenjia na akĩambia kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ na kũmũcũngĩrĩria gũkoma thibitarĩ-inĩ ũmwe bũrũri-inĩ ũcio ta ũrĩa Abraham Wambũgũ ũrĩa nĩwe ithe aratarĩria. Ndeto ya Njeri kũrwarĩra nja kana mwana witũ kwarĩra nja nĩ nditũ makĩria, na kũu arĩ no Akenya arĩa mekuo maramũigua tha at least makamũrora rĩmwe na rĩmwe, no ithuĩ nĩ tũtirĩ na thayũ, no nĩtũretĩkia Ngai tondũ tũtingĩhota gũthiĩ kũmuona, nĩ kũraihu mũno. Kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gacũcũ gakwa karwarĩte, wanja karwarĩra bũrũri mũraihu itangĩhota gũkinya. Nĩ ndwari ĩkoretwo ĩkĩmũhatĩrĩria mahinda kwa mahinda, na ica ikuhĩ nĩ erĩga kwĩrigwo na gũkoma ICU ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, no kwa hinya wa Ngai arokĩra na gũthiĩ na mbere na kũrigitwo. Thĩna ũrĩa wacokire kuoneka nĩ mũrwaru ini, na nĩ acokire agĩthiĩ ICU kũrĩa akoretwo ekuo ciumia 3, na Ngai nĩ mwega tondũ rĩu nĩ okĩrĩte na no arathiĩ na mbere na gũthondekwo. Thutha wa gũthũrimwo makĩria nĩ marĩgĩtarĩ, Njeri erĩkanĩte ini rĩake nĩ ithũku ũndũ rĩtangĩthondekeka na rĩu arabatara gũcenjio ini rĩu. Thakame yakwa na yake ciatuĩkire nĩ iratwarana, na niĩ nĩ ndĩrutĩire kũmũteithia na ini rĩakwa nĩgetha ahote gũcokwo nĩ muoyo wake na ahote kwĩrutĩra mawĩra make. Arendekana gwĩkwo liver transplant na biro iroka milioni 9 ambayo nĩtũgeretie gwetha no ndĩrĩ ĩraigana. Nĩ nditi ĩrabatarania mũigana wa ciringi milioni 9 iria bamĩrĩ yake ĩtarĩirie ta kĩroto kĩritũ, amuona harambĩ iria makoretwo magĩka ihotete kũmateithia kũngania 200,000 tu. Yambĩrĩirie gũthondekwo nginya rĩu nĩ biro nĩ ũkĩte igũrũ mũno, tondũ nĩ abataire gwĩkwo liver transplant ĩrĩa ningĩ ĩtarekĩrwo Qatar, ĩrekĩrwo India, na biro nĩ kinyĩtio milioni 9 na tũtikoretwo tũkĩona mbeca icio. Mbeca iria tũkoretwo tũkĩrĩthia nĩ mbeca ta 200,000. Tũrakoma na tũtirakoma, nĩ gwĩciria ũhoro wa kairĩtu kau. Rĩu tũngĩona andũ a endi mwega makũringwo nĩ tha no tũkene nĩ tondũ tũrigitwo na tũngĩka. Ũngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno harĩ ũrigitani wa Njeri, tũma ũteithio waku kũrĩ namba 723 297 911 kana kũrĩ namba ya paybill 247 247, akaunti wĩkĩre 723 297 911. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngoingwa, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.